Irĩma nene, mĩkuru ĩgayanĩtio nĩ njũĩ, nĩyo mbica ĩrĩa ĩgũtũngaga ũkĩingĩra wandi ya Gaturi, kũrĩa kũrĩ na andũ matanyihĩire 50,000. Kuma tene, aikari a gũkũ maugĩte thĩna ũrĩa ũkoragwo ũmagũmĩire nĩ wagi wa maĩ matheru ma kũnyua, mabarabara gũthũka na wagi wa thitima, ũndũ ũrĩa ũmacoketie na thutha guoka nĩ ũthii wa na mbere. Arĩa mahotete kwĩgucĩria maĩ kuma njũĩ-inĩ na makarĩma, maugĩte Gaturi no kũgĩe bũthi korwo matambĩrio maĩ. Priority ya mbere rĩ, tuge nĩ maĩ. Maĩ o kũrĩa mariuma tondũ twĩna njũĩ, twĩna njũĩ ta Mathioya, North Mathioya rũgerete o hau hakuhĩ na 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 handũ hau hetagwo Mũkũrũ wa Nyagathanga, kana akorwo gũtikũhoteka ũguo rĩ, makĩrutwo na rũgongo ĩ, moke maikũrũkĩte o harĩa kĩhumo kĩa rũĩ. Therũ nĩ tũthĩnĩtie mũno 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 makĩria, tondũ rĩu nĩ twareheirwo mũtego gũkũ nĩ Mwangi wa Iria. Mũtego ndũrĩ watega kĩndũ onakĩ, tondũ ndũngĩigwo hau. Therũ nĩ njũgĩ ihana mũndũ, ciũkaga ta niĩ rĩ, itũmenete mũno atumia. Twathiĩ kũhũra ĩkaga ũguo, ĩkandora ũguo, ĩkanjĩka kanjĩra ndũgĩũke. Rĩu nĩwaigua rĩu ndingĩhota gũthiĩ, ndageria gũikia ihiga ndingĩhota. Ona thengia wa itũra rĩrĩ kũgũmĩrwo nĩ mathĩna maya mothe, ituri imwe korwo ciarũmbũiyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ciatuĩka itumĩro cia agendi, ĩmwe yacio ĩrĩ Mũkũrwe wa Nyagathanga kũrĩa nĩ kĩhumo gĩa Gĩkũyũ. Mũkũrwe wa Nyagathanga nĩ source nene mũno ya mbeca Murang'a na Kenya. No waki wa mabarabara rungu wa kĩgĩna gĩa gĩcigo kĩa mbunge waya gũcokia riri wa itũra rĩrĩ na kũhũthia mĩgendere. Nĩ tũnyitanĩire na thirikari maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũkũria wa kĩharũ matũra mothe na mũno makĩria ona ũhoro ũyũ wa Gaturi ward. Kĩndũ gĩgwĩtwo maĩ nĩguo ũndũ ũrĩa ũkoretwo wĩ igũrũ mũno na wĩ matanya-inĩ ma andũ a Gaturi. Nĩ njĩrĩga kwĩna mũrandi tũreka wa thirikari wĩtagwo wa Gatango Water Project, no nĩ ndĩreciria kahinda ka mĩaka 2 ĩgũka andũ a Gaturi no nginya manyue maĩ. Na kuona no kũrĩ mĩgũnda mĩingĩ ya thirikari ĩtarĩ mĩhũthĩku, arĩmi a matunda gũkũ mendekithĩtie gwakwo kwa iganda. Ihoya na matanya ma mũingĩ wa Gaturi kũrĩ atongoria nĩ korwo mamateithĩrĩria narĩ Gaturi ĩcokie riri wayo. Inooro TV kuma gũkũ Gaturi Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.